Ruhonge rwa Kenya Maritime Authority rwanĩrĩire makinya maya hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe na ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha nĩguo kuoya maoni ma ahuri biacara aya igũrũ rĩa mogarũrũku marĩa kĩratanya kũgathĩka iria-inĩ rĩrĩ. The way the number plates are designed, you will be in a position, just by looking at the number plate, you will know that this vessel is licensed to do fishing. This vessel is licensed to do tourism, which these are the main sectors playing in Lake Naivasha. Kuringana na ruhonge rũrũ mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na ciĩko cia ategi a thamaki a ngungo arĩa maiyaga tũtarũ twene na gũtũhũthĩra gũtega thamaki mathaa-inĩ ma ũtukũ. Haya yote pia yamechangiwa na kwamba kuna activities ambazo zinaendelea ambazo haziko licensed kwamba ziendelee. Na mojawapo ikiwa ni vyombo ambavyo vinafanya kazi hapa Lake Naivasha vingi haviko registered. Tutarũ tũrĩa tũratanywo kwandĩkithio na kũheo namba nĩ 16,000 guothe bũrũri-inĩ. Mũbango ũyũ ũgĩtanywo kũguna ategi a thamaki bũrũri-inĩ kuona thutha wa kwandĩkithio nĩ megũkorwo makĩhũthĩra marũa maya kwamũkĩra ngombo cia bengi, ũndũ ũrĩa ũtakoretwo ũkĩhanĩka kwa ihinda iraya. Tunashukuru kwa hizo regulation yenye tunasikia zinakuja, pia Coast Guard, lakini ombi letu ilikuwa ni kwamba isikue witch hunt. So wafanye tu kazi yao vile inastahili. Pia sisi tuko tayari kufuata sheria. Wengi walikuwa wanachukulia advantage kuwa watatembezwa paka kwa fishery, na kufikia kwa fishery watakuwa wamejiweza kuhongana hapo katikati, kesi yao iishie hapo. Nashukuru Coast Guard kwa sababu wanakuandikia charge sheet hapo penye umepatikana na makosa, wanakupeleka kotini. Vyombo vilivyopo vingi hawana makatasi ya kuthibitisha ama havina registration number. Kwa hivyo saa hii itakuwa ni kama kwamba tunafungua njia ya wenye vyombo waweze kufikia facilities kama zile. Ni mũbango ũranyitwo mbaru nĩ ategi a thamaki makiuga nĩ ũkũgitĩra wĩra wao hamwe na kũheana rĩera rĩega kũrĩ o kũruta wĩra wao wa ũtegi. Kahinda-inĩ orokau ategi amwe marendekithia thirikari ya kaunti ya Naikuru yambĩke mĩhango ya kũnyihia mũigana wa ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha. Kũringana na rũhonge rwa kũramata ndia gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Kenya Maritime Authority, rugĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩeheria ategi a ngungo iria-inĩ rĩa Naivasha arĩa makoretwo makĩhotomia biacara ya ũtegi iria nĩrĩrĩ, na kahinda-inĩ rokau arĩa mekwandĩkithio na mũbango ũyũ nĩ megũkorwo makĩamũkĩra ngombo nĩguo mahũre njeki biacara yao ya ũtegi wa thamaki. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma iria-inĩ rĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.